aya matikureke gume waya ha Njoroge bica-inĩ ĩno ĩngĩ nĩ President Moi na anyitanĩire na atumia na athuri agĩkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya na no kumuona haha na njũng'wa. Njoroge ndiĩ kana we nĩ ũkorereire njũng'wa ĩno nĩ njũng'wa President Moi araneo haha nĩ ũrakĩona gũkũ nĩ maabitha rũhonge rwa ũgitĩri hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na haha aramũkĩra njũng'wa ĩno kuma kũrĩ athuri a kĩndũire a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na nĩ ũgũkĩmuona nginya ehumbĩte gĩthii kĩu na noguo mbica-inĩ ingĩ gũkũ ũguo gũkũ nĩ mwaka-inĩ wa 1962 bũrũri wa Kenya wĩ hakuhĩ kũgĩa wĩyathi. Nĩrona President Moi kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa kũrĩa gatiba ya mbere ya bũrũri yathondekeirwo Lancaster kũrĩa gũkũ nĩ Ngeretha. Nĩ ũkũmuona hau ehumbĩte gĩthii atwarĩte ũndũire wa mũndũ mũirũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Ngeretha na noyo na rĩu haha nĩ ũkuona President wa mbere Mzee Jomo Kenyatta marĩ na President Daniel Arap Moi. Ririkana ũguo nĩguo makĩrũmanĩrĩire. Daniel Moi arĩ mũnini wa President Mzee Jomo Kenyatta na nĩ ũgũkĩmona haha gũkũ nĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Nairobi ngwĩciria hihi magĩkoretwo magĩkinya rĩu President Kenyatta agĩkĩgeithia andũ nake Moi ngwĩciria haha arĩ ona nĩ matarĩirie haha Moi arĩ mũnini wa President mbica-inĩ ĩyo. Nĩ ũgũkĩmona haha magĩtereta ĩmwe igĩrĩ ithatũ ciugo cia atongoria nĩ gũkĩragwo handũ harĩa athuri Njoroge hatitagwo maĩ ũguo no gũgĩteretanga na mbica ingĩ gũkũ President Daniel Arap Moi akĩamũkĩra President Jomo Kenyatta ngũgĩciria no ĩmwe ya mĩcemanio hihi rĩu President Kenyatta akĩrĩ mũtongoria agĩkinya ũguo agagĩkorana na akinyitwo ũgeni nĩ mũnini wake Daniel Arap Moi na noyo mbica ĩ haha President Moi na President Jomo Kenyatta magĩkĩhanda mĩtĩ. Ũyũ nĩ mwaka-inĩ wa 1972 makĩhanda mĩtĩ kũrĩa gũkũ nĩ Nakuru Municipal. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakĩririkana kwarĩ na mĩthubarĩ ĩyo. President Moi, President Kenyatta marĩ a kĩama kĩmwe gĩa KANU na nĩ ũrakĩona hau makiugaga tingisa ũrĩa kĩama gĩa KANU gĩkiugaga ũhoro wa gitole na rĩu haha nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Njoroge mbica ĩno ĩratarĩria President Moi akĩrugũria ngari iria cietagwo cia Nyayo Bus. Ici ciarĩ ngari cia mwaka wa 1980 nĩguo ngari icio cianjĩrĩirie. Haha nĩ kũrugũria mbeca marĩ na ũrĩa warĩ gavana wa bengi nene etagwo Duncan Ndegwa mĩaka-inĩ ya 80 nĩ ũgũkĩona President Moi na ririkana Njũgũma President Moi ndamĩigaga thĩ. Akorwo nĩ mbica ĩngĩ haha Njoroge nĩ ũhoro wa mĩako. Ririkana barabara ya Thika Road ona thaa ici kana barabara ĩno ya Thika nĩ harĩ kĩharo kĩnene mũno gĩtagwo Kasarani. Kĩharo gĩa Kasarani Njoroge wĩ mũndũ wendete mathako mũno ma mĩbira na mahenya na President Moi agĩkĩigĩrĩra mũthingi wa ihiga rĩa mwako wa kĩharo kĩu gĩa Kasarani. Naho haha President Moi arakĩrugũria ndaraca kana gũkĩrora mwakĩre wa ndaraca mwena ũrĩa wa Marigat gũkũ nĩ kaunti yake ĩrĩa atũraga ya Baringo akĩrugũria ngari cia Nyayo Buses mwaka-inĩ wa 1990. Tuke rĩu haha ũrĩa President Moi athire rĩu makinya marĩa atacũkirie ũguo nginya agĩgatuĩka president. Akorwo nĩ mbica ĩno nĩ thĩinĩ nĩ haha bunge-inĩ ĩno tũrĩ. Njoroge mbica ici cia andũ aya atatũ mĩcongo ĩno ũrona haha ũguo ĩ bunge-inĩ ĩno no rĩu ĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa bunge ũguo tũtingĩhota gũkuonia haha no ĩho ona ihinda rĩrĩ na President Moi akĩrĩ na atongoria a kĩama gĩa KANU. Ririkana arĩ wa kĩama gĩa KANU mbere ya gũthaithwo nĩ Mũthee Jomo Kenyatta acenjie nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU na bũrũri wa Kenya ũgĩgĩtuĩka wa kĩama kĩmwe. Haha nĩ gĩikaro kĩa bunge
Njoroge ino neo bunge uria bunge yahanaga hindi ya kuhingurwo mwaka-ini wa 1962 na Muthee Jomo Kenyatta ni uramuona haha uyu ni Tom Mboya atongoria matiganite hindi ino ririkana niguo President Moi ari mubunge tu wa mumwe uria warugamireire gicigo kia ubunge kia Rift Valley gicigo kiu giothe kia rugamireirwo niwe ewika hindi yo na uguo no uyu President Moi mariganitie na Tom Mboya na Muthee Jomo Kenyatta na atongoria angi hindi yo bunge ya mwaka wa 1962 ni urona kwari na thungu hindi yo ririkana hindi yo tutiagite na wiyathi wothe wa bururi na riu Njoroge nigetha riu tutwarithio ikinya riu ringi ria bica icio ingi ni cia President Moi kuringana na maundu mangi ekire ma bururi tukunyitanira na Karo Kinyugo wa Mwaura